ona na cibici kubana by the way ne ciana nyingi muno makiria ni njuwe urakorwo mauma nja guthaka ni maingira nyumba ni undu wa watoto tumsifu bwana. Karibu sana mitambo-ini Naomi. Thank you so much. Na ndicithirite rĩa kũrĩa mbere gũka njata guku ni muci anoka rĩngĩ na rĩu undu ũrĩa umakĩti ni atĩ ũkaga ndithemba by the way ũkaga ndithemba gĩokĩte ndithemba ite ndithemba ta 2018 ni ũguo no rĩu ha thikũ nĩ ciagĩthiĩ mbere nĩ wacoka cokia thutha Karibu gaithania. Thank you muno. Mwiroreri wa Njata TV ni njitagwo kairitu gakenia gatari maundu maingi na ndi nawe guku njata tugutwarana umenye maundu meri matatu na aria makinjuwi ni thank you muno no korwo muthi ndi na maundu mangi mageni. Oh yes. Yeah. Ni weri ni ndirarigwo kana no wambere mwiroreri ngumenyithie ati Naomi ukite ha ta kiheo kia mwanya thiini wa tabarira ya Shangarara to gukorwo tu e muini na to gukorwo tu e muthaki wa mithako ya ngerekano ena undu ngi akoretwo akigeria kurehe oguo ukoni ciana na nikito ingira na rwimbo rwa kero ciana na rwimbo rwa ciana nyingi muno makiria ni mashabiki a rwimbo rwa watoto tumsifu bwana. Wow. Na iheo ciaku ni nyingi rĩu mundu angigia kana kena iheo nyingi angigeka atia tondu nginya thaa ici ndiramenya wiyu rĩu rĩ ni kirathimo bata ni ugatongorie na ukatware kuri the right people tondu ona ni rĩmwe ni cindi tuhagira ndikoraga ndirenda guthi kuina ndirenda guthi gutafania tafarira ndirenda ku act ne DMC rĩu ugakora ni wafanirio ni magongona na no menya ungikinyita ku mwiko gutiagege mwe gucura no kaga ku deliver kogo ni kuenda management around you na andu maramenya who you are na potential ile winayo nigetha makahota gutwara pole pole o undu na ihinda rĩaguo kogo niguo thomete Evre kakenia who is Naomi James Kai Naomi James ire ni kairi tu mama gatari maundu baiki gatari na ate eu ya kwira gwati ke history kiega ke fam by the ni nyumite from up ndwatho maga uhoro wa CRE tukero uhoro wa fault foundation fault background no jugi ogwo timithigi mega timithigi igiganu nimithigi na ma violence home domestic violence taruni dalirwo ni single mother then later gisoka gipass tukiyoni my uncle and my auntie kogwo igetwa gucokia maundu na thutha no ngwire ti hahuthu tondu ungikauma from ni watigwo ni baba wanyu na daneto ningi ni wa mathina tondu ithu twari atongu ni ngiciarwo riria ndari na tharire ni ndonaga twina nyumba ihiga ni ndonaga ni turaria wega tutirahuta twari na gatuka gana gukawa uthe itu ni ahingurite kirabu ni okaga na tukari ni ona ngari cietagwo ciekiura ndirikanaga ithu gwitu ni ithu twacinaga by the way ni ithu twaria mbere gwikira nguo iria cietagwo jamini kana muno ndikaire ona ndicionaga mbica-ini rugakirwo inyu mwari itanga haria ndinda riu ningi magitigana ni nwakimenya wi single mother na tene gutia kirima wira maingi ta guku ati ona ungiaga wira umuthi ni uguthi haria wanjie kwendia tuthwiti atumia tene ni makihingagirwo kiundu kiho riu koguo ni kuonania riria mami matiganire na baba ni thina wokire nyumba na kwanjia gutengwo tondu riu wakioneka wina ciana ithatu ni watuika single indu wakioneka ni uri igagirirwo tu turi twa tutari twega ni ni ugetwo mundu anja wa guthi uguo kiki kogwo ni twa struggle muno no ni ngenaga ni tondu mayani kona mayanti etago James Waweru mena mutumia wa Kenya na Boyu me moikaine ta adu abushiri hari Boyu mani ni magituriri na tukirikia thukuru no ni twakirikire na mathina maingi after that ndedete ugithie thukuru njega college kana university ndiagithire ni undu wa mbeca ngianjia riu kwihanga kuma from form 4 na gathungu karia ndenyitiire na ugiura ndenyitiire na ruto ni donate ndina talent ya kuina hindi iyo na ndedete ku act muno ndokire riu Nairobi joe within 1 year ni nguko distable ngukorwo ninite ndaina ninite ndaina riu buru makire kuhiti mwero wa ngoro ndirakwira ri gucunaga ri kuoyaga miaka itatu itano uri uhaye haria undu ucio ugagutuma uigue wina ihoru muno no kiona tari undu we nduri aciari ni kioragera mathina macio haya ukona ringi ni undu wi muiritu we uretu uri ungituika msanii atia wi muiritu no ikwe mauka kamugambo gakwiraga uguo ehe kamugambo gakwiraga uri utagiriria kwanza riu riria ndamenyete muceke
ngiona riu nie example ya ngaragu gutiri undu hana ona ngirugama wire mundu ihi ndina kiroto tari we mwana ki ungiwetagwo Jimmy ejaga haria mulango kumbwa tathianga mwira ati ma Jimmy madirete thiko ithatu hengere tu igana ona kana 50 tuthii ngure nari twaru gatheri na tumaguta ndiema ndigakue akajigwira thaka agacoka akajeke tuthukume nduri yo haha customer magiuka itonda kidari akahe ahe ngacoka ngamwira ati inira menya nie ni ndiragura ngari by December rugari uwire ture kaya gurukaga ena thino na ni naresi yo ria gitwara ngari but reke ngwire ukoro wena positive mind ni kindu kiega muno ni ki attractaga maundu mega no ngiko wena thina na bado urona ni ukinyite muiso mama ni hinya muno mundu ngiguka ku encourage kogo ni ni ndo yona ndagira mathina mucio mothe iroto iria ndai nacio no igakinya ndo igakinyanira na nyingi ni tata ti ndure na muciari we na mundu wa gukunyita guoko Nairobi riu hinde yo ri woka ri wainire urio kana ndoka ri gwathire atia Ndereto ni andu agicagi AIC ya gwitu kuria Boyman majikire harambe ni na ni mwega ngiwai hotherwo mbeca niki na ndikire mwonju ni reke ithiĩ Nairobi njethe mbeca ni cigũkinya ne ndokire ngĩrĩ-inĩ mĩaka yau ngĩũkaga kanitha ũngĩwĩtagwo gĩcigo kĩa St Polycarp no rĩu to nĩ ndĩratungata mwathani rĩ andũ makanjĩra no miuma waina wĩna kĩheo kota ngĩina ngĩmĩra ndirĩ mbeca rĩu nĩguo manjĩri aca ĩka ikaharambe rĩu ngĩona kaũndũ karĩa nderĩtwo nĩgoka ningĩ ngĩũga reke ndige gwĩtua kĩmenyi mũno ngĩkĩmera sawa ndeithĩrĩria ĩ tũgĩka kaharambe ngĩona igana rĩ kĩndũ nĩguo rĩu ndathire studio ngĩrekondi album yakwa ya mbere ĩtagwo Siri nĩ Yesu rĩu kumania na hau rĩ ti atĩ rĩu ndagĩciragia ngĩheo guo tu a CD rũciũ mũgathaka media ciothe rĩu ndingĩrwo gĩkorwo nĩ rũgano rũngĩ rwa kũmaketi nyĩmbo na gũkĩmenya o mũini e ihinda rĩake no rĩu nĩ aheire moral na ĩgĩtũma nyone no ũhote gatagatĩ-inĩ gaka ga kũina rĩ gagũkorwo nĩ ũratungata kũrĩa St Polycarp nĩweciria nĩ wambĩrĩria kwandĩka nyĩmbo nĩ atĩ ũngĩ ũreka hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrathaka mĩthakagĩrĩkano ĩni rĩu hĩndĩ ĩyo ndigĩthiaga haha hetagwo National Theatre twĩkaga mabuku maya metagwo ma set books cia high school hĩndĩ ĩyo ndekaga The River Between Kifo Kisimani Utengano kũu rĩu nĩ niĩ star kũrĩa rĩu nĩ ndironeka TV-inĩ no nĩ mĩthako live rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndamenyire niĩ ndĩ actress no hĩndĩ ĩyo ndioĩ ndĩ comedian rĩu ndamenyire ndĩ comedian tweka ibuku rĩtagwo The River Between to twĩragwo andũ acio no nginya makorwo marĩ ahonoku rĩu niĩ ndathiĩ stage na gatara magakwo andũ magakena mũno kumbe marakena rĩu ndĩ funny rĩu hau nĩho ndanjirie kwĩrwo nĩ ndĩrakenia andũ no ona kũrĩa gũtirahe mbeca nyingĩ mwambaga mũgathiri hustles mĩeri ĩyo ũtarĩ warĩhwo na kĩ mwatravel rĩ rĩngĩ arimũ nĩ magomire gũtirĩ show mwathiĩ kũndũ mũkerwo ĩhĩ tamu ĩno nĩ ĩgeranio tũtirenda andũ haya wanjia kũrĩhwo rĩ wamba warĩhwo ũkamba ũgatarĩrwo okorwo ũrarĩ na costumes cigana ũna cia gwĩkĩra nĩ cirorire ũgatinio mũcara okorwo mũkwĩrĩtwo mũcemanie thaa igĩrĩ na wakinya thaa igĩrĩ ndagĩka ikũmi ũgatinio rĩu ũgakorwo ũra ndũrĩ ona kĩ tarĩ ndĩ araigu maũndũ macio mena DJ Ranjus na rĩu rĩ karĩa kamũcara ũkũheo rĩ ũkwamba ũthiĩ ũrĩhe thirĩ tũhe mũndũ wakombire mbia tarĩu he kazini agwĩtagwo Anthony Maina so nĩwe waheaga mbeca cia gũka hĩndĩ ĩyo tũraikara rũirũ harĩa Hilton ngoka taũni na ndaheo rĩngĩ igana rĩmwe ndarĩha 70 tiatiga ona 30 nĩ ndĩrĩmenya ũrĩa ndĩrĩcoka rũirũ rũu hwainĩ kuona atĩ nĩ gũkũigana rĩu ningĩ ũcoke kũu niĩ ndekaga ũguo nĩ ũhaco ndaumaga National Theatre na ndiũĩ High Sellers yo Avenue ĩha tondũ rĩu ngari cia gũthiĩ rũirũ rĩ ci harĩa Ronald Gara rĩu niĩ ndoyaga mapu ngauma haha National Theatre ngona KICC harĩa ĩrĩ ngamba ngathiĩ rĩu KICC gacoka rĩu ndamĩa ndĩ KICC rĩ rĩu no gũikũrũka straight nginya Ronald Gara ndathiĩ rĩ ngoyaga kari ga ciringi ikũmi mabathi maya manene he gĩthaa marĩhagia ikũmi gũikũrũka Gĩthũrai to nĩ kĩndũ thaa mũgwanja ndauma Gĩthũrai rĩ rĩu ngoyaga kari ka mbaũ ngaigĩrwo betũ ĩngĩ harĩa ũguo ĩtagwo Astro ngaikĩra rĩu thĩinĩ ngatuĩkania ngekora Hilton rũgendo tarĩ Mombatha andũ thaa icio thiara ndagĩka ikũmi
na he mundu kwandikite post kuria mena wa Facebook etagwo Mutheke Ngei akugite ati he thu ciaku iguthikaga igathira iratengera ndina we iguthike itiramenya we mbegu na gutire mbegu ingimera iguru no nginya thiko rimakariganirwa atiriri uriri ukamera ukamera we mundu ngina ukamera we renewed no kamera we stronger thini wari tore Jesus turashokereria tukaiguthira mitambo.